Change is inevitable. 15th July 2025. New start, new beginning, new blessings. So help me God. Ino nĩ mĩario ya mũmemerekia wĩ ngumo ũĩkaine ta Nyoxxs wa Kataa ĩrĩa arekereirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook ĩgiĩ kũrĩa arathiĩ thutha wake gũkorwo atarĩ radio-inĩ gwa kahinda. Hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩcenjetie na nĩ kwa arathiĩ? Hĩndĩ ĩrĩa Samueli atũmĩtwo kwa Jesse athiĩ agaitĩrĩrie Daudi maguta athiĩ kuo ndakorire Daudi mũciĩ. Milka Nyoxxs wa Kataa kana Nyoxxs wa Kataa torĩa oĩkaine nĩ ũmwe wa memerekia arĩa megatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nyoxxs amenyekanire na kwĩgwatĩra ngumo rĩrĩa arehaga tabarĩra ya mũgithi live ceceni-inĩ ya Inooro FM kũrĩa ũtungata wake ceceni-inĩ ĩno wathirire tarĩki 1 Februari mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa acokire gũthiĩ Royal Media Services. Gĩturwa gĩake kĩa mũgithi ceceni-inĩ ĩno ya Inooro gĩgĩikarĩrwo nĩ mũini Joy wa Macharia. Nyoxxs akinya Royal Media aingĩrire ceceni-inĩ ya Inooro FM kũrĩa oire gĩbara gĩa gũtwarithia mũgithi wa Inooro o mũthenya wa Friday ũtukũ na kũrĩa arehaga aini matiganĩte nĩguo kuongerera tabarĩra ĩno cama. Thutha wake gũkorwo akĩrehe tabarĩra ya mũgithi wa Inooro kwa mĩaka ĩigana ũna nĩ acokire gũkorwo agĩtigana naguo na gũingĩra thĩinĩ wa ũmemerekia ũngĩ o gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Na gĩtũmi kĩa Nyoxxs gũkorwo agĩtiga kũrehe mũgithi nĩ kumana na mĩhĩtwa ya kũhonoka kanitha-inĩ wa PCEA, ndeto ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mũruna wake Jeff Kuria. Gĩatũmire tige na mũgithi. Mũgithi nĩ kũhonoka no ndĩmũtetere hau. Nyoxxs nĩ ahonokire. Arĩ mũhonoku. No rĩu nĩ acokire kanitha-inĩ nĩ arenda kuohwo gĩtambaya. Gĩkĩ wa VDA. Thutha wake gũtigana na mũgithi aingĩrire tabarĩra-inĩ ya hagaria o ceceni-inĩ ĩno ya Inooro FM na ĩrĩa nĩ ya kũmũramũra magathĩti o rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 4 ĩrĩa marehaga na mũruna wake Jeff Kuria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Na ica ikuhĩ nĩ erĩga kũheo tabarĩra ĩngĩ yũĩkaine ta Praise and Worship o kiumia kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Ta ciumia ithatũ hĩtũku Nyoxxs ndakoretwo akĩiguĩkana rĩera-inĩ ona gũtuĩka kũrerĩkana ararĩ rũtha. Nginyagia ũmũthĩ rĩrĩa Nyoxxs arutire ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigire arũmĩrĩri ake magegete matakũmenya hihi ũrĩa maũndũ maikaire. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Nyoxxs arekereirie rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook akiuga change is inevitable. 15th July 2025. New start, new beginning, new blessings. So help me God. Nyoxxs agĩkiuga atĩ gũcenjia kwa maũndũ nĩ ũndũ ũtangĩgirĩrĩka. O mũthĩ tarĩki 15 wa mũgwanja mwaka wa 2025. Kĩambĩrĩria kĩerũ. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mangĩ. Irathimo njerũ agĩcoka na kũrĩkĩrĩria Ngai tuĩka mũndeithia kana so help me God. Ndũmĩrĩri ĩno ya Nyoxxs ĩgĩtiga arũmĩrĩri ake aingĩ makĩrigwo hihi nĩkũ arakorwo agĩthiĩ kuona rĩrĩa mũndũ agĩkorwo agĩkiuga atĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ maũndũ mangĩ merũ na ona maũndũ ma gũtũma ona mũtũrĩre ũgacĩre. Aingĩ magĩkĩte ng'enda thĩinĩ wa comment section o ta mũtugo angĩ makĩmwendithĩria maũndũ mega na ona aingĩ magĩkĩmwendithĩria mawega agĩthiĩ gwetha greener pastures. Angĩ makĩrigwo hihi nĩ kuma agĩkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM na mũno makĩria tabarĩra-inĩ ya hagaria rũcinĩ ĩrĩa makoretwo akĩrehe kwa kahinda karaya mũno marĩ na mũruna wake Jeff Kuria. Na ũmwe wa arĩa makĩmwendithĩirie wega nĩ hamwe na Joy wa Macharia. Uyu na ũrĩa ũĩtaga kana ka Nyoxxs kuona nowe wakorirwo ukimũrehe thĩinĩ wa Inooro FM kũrĩa akoragwo akĩrehe mũgithi wa Inooro o Friday hamwe na Inooro TV agĩkĩmwĩra amen.
Nake modo ogwetwo Angelia gikimwira more grace Mrs. Kataa, lots of love goge wa wanyeki, going for greener pastures or what, wish you well. Joy mama Kenjeri aikimwira hope not Nazma working anyway, happy for you. Immaculate Kim moving for green pastures or what, success mama. Mary Nganga agikimwira amen, happy birthday to me. Mundo wito Sadia Nuno akimwira amen and it's a happy birthday to me. Jackie Mike akimwira amen, amen, amen. Shikogeta Ojana, I was in your profile and I said to myself, God please always protect this lady, she's such a good-hearted woman. Rathimwa okuria oguthie. Mundo wito Salome Ruigo agikiuga, may you prosper where are you nowadays? Wagare wajao, may God help us. Magi prosper mama and in God's name. Mudoweto Alex Karish agikemwira, thanks and may God bless you with your family. Rahab Maina, amen. So madhari agikemwira more grace, mama. Esther Agashuru agikemwira, all the best, madam. Evelyn Egevedi, all the best mama and God will always walk with you. Esther Zwamboi, God bless you. Nyoxxs. James Maina, amen, amen. Na kemodo weto Kimiro agikemwira amen. Na mwirori icio ni imwe cia ndumiriri iria aromereri a Nyoxxs wa Kataa makorirwo makimutumira cia gumwendithia maundu mega kuria aragikorwo agigithie na kuria biashara iria hihi agwikorwo agigika agikimuhoera mawega kuria agwikorwo agigithie. No Nyoxxs ndanagikorwo agigitariria kana hihi ni kuma agwikorwo agikiuma thini wa station ino ya Inooro FM, kuona we no kuga agikorirwo agikiuga ati new beginnings, new beginnings na fresh starts, na ndanagikoro agikihithuria kana ne kuma arakiuma no ni agikorirwo agikiuga change is inevitable, kana gucenjia kwa maundu gutingigiririka. Na riria hoka undu ungicenjia he maundu mamwe matagikorwo magikigiririka na agikorwo agigitariria ni umuthi tariki 15 wa Mũgwanja mwaka uyu wa 2025 agikiuga ni new start, new beginning, new blessings, na akirikiria na gukorwo agikiuga so help me God. Ndomereri iyo niyo igikorirwo igitiga andu aingi na ciuria nyingi, na hihi kana ni kuma aumite thini wa station ino ya Inooro FM kuona ta ciumia ithatu uguo ndakoretwo akiguikana riera-ini, na uguo mundu wikene ta Jeff Kuria akoretwo akirehe tabarĩra ino ya hagaria rucini ari wika, kuona Nyoxxs ndagikoretwo akiri kuo, na hihi thutha wa Nyoxxs gikorwo agikiruta ndomereri iyo andu ni merigirie gukiona hihi niko guku arakorwo agigithie ni maundu mariku maya aragikorwo agikiuga ni new beginnings na new start, na what marks the today's date ya tariki 15 niko quit kana hihi niki kiu arakorwo akihaririria mwiroreri wake ona hihi niki giki kieru agugikorwo agiikia ambiriria. Mwiroreri ngumenyithie uria kuria guthie kuria agugikorwo agigika no ngagikorwo ngigikumenyithia ni tondu ngwiraga we niwe gitumi giakwa nie ngakorwo ngihungura ngongo na ngongo ona ngagitigira ndirakumenyithia uria maundu marathie na mbere na gugiikara, ona muno makiria andu aria twendete uria marathie na mbere na kwigariura ona maria maragikorwo magigika. No kwa ndagika ino hau niho ngukorwo ngirikiriria, na ona nie gukiuma guku gwa Gikuyu Flavor Media gatuma ndumiriri ya wendo mwega kuri mundu wikene ta Nyoxxs wa Kataa kana Milka Nyokabi wa Kataa akiambiririo ndu mweru urogacira na Ngai arothi na mbere na gukorwo akimurathima. Ngumenyithie hau niho ngukorwo gikinyia muthia gicunji gitu kia muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukimurika Nyoxxs wa Kataa no rio rikirie gukorwo akirekereria ndumiriri itigire arumiriri ake mari na ciuria nyingi ciegie hihi ni kwarathie ni kutigatigite wira Inooro.
ngwihoe na gitio witikire gukorwo ukihinya notification bell na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira na ndukariganirwo ni gusubscribe ha Gikuyu Flavor Media nigetha hindi ciothe tugikira video ugakoragwo ukiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho.